Thank you muno niwe uthiite na mbere na gutwana hamwe na ithuĩ na ndĩrona ndũmĩrĩri cianyu mũtũmĩte namba-inĩ itũ ya 21182 na mwena wa Facebook page nĩ ngũkorwo ngĩng'etia ndũmĩrĩri ciaku iria ũkoretwo ũkĩnyandĩkĩra kũu andũ a mwanya mũno na magegania a Catherine Wanjĩgũ na kũrĩa Kawangware andũ a matwanaga na ithuĩ nginya andũ ta Evanson W Mũirũ wa kũrĩa Pakistan na maratwĩra ũrĩa kũhĩtũkĩra www.kamemetv.co.ke ona Facebook page inĩ yakwa Fancy Muthoni ndĩrona mũkĩnjĩra twĩ hamwe na nĩngenaga mũno nĩ tondũ wa ũkĩnjĩra atĩ tabarĩra ya kwĩbanga nĩ gĩthiĩte na mbere na gũkĩmwĩka na gũkĩmũtwĩkĩra kĩrathimo ngatho nyingĩ nĩ twacokereria na twĩna Pastor Godfrey Migwe twĩna Pastor Monica Mũnga na Reverend Gatia tuthiĩte na mbere na kũrora maũndũ marĩa andũ mahĩtanagĩria na kĩrĩa gĩgũtũma maũndũ macio magĩe na kĩhonia na twathiĩ na mbere na tũkĩonaga atĩ he irio iria cia kĩndũire na nĩ ikwenda ikĩrorwo mũno nĩ tugire andũ maciceke mũno nĩ tondũ nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria itũmaga andũ mahikanie rĩu nĩ tuoka twaigua ũhoro wa ciana na tũgĩthiĩ bureki twakorwo twerwo atĩrĩrĩ aciari makĩrorwo mũno naoi matigatuĩke atĩ nĩo marĩtũmaga andũ magĩtigane tondũ tarĩu twakorwo tuũrio kĩũria haha pastor atĩ mũtumia mũndũ nĩ agĩa kana na nja mũthuri aciari a mũthuri makoya magatuma itega kũu ngoria atĩrĩrĩ nĩ gũkĩnyarara mũtumia ũyũ ũkĩhikĩte ũkĩrĩ kũu kana nĩ atĩa tũngĩkiuga nĩ atĩa hau atiroka wega tondu gitumi gia aciari aria maciarite muthuri maruge mutumia niwe wina right ya gwitetera na kuria ciuria niki mwana uria kana niki uhoro uria urathie na mbere no ungiona aciari magitagarara mutumia wa mucii uria hikite ni undu muru na nikuga matiendete mutumia uyu aciari uguo in-laws mendete uria ugitwo na kuunja mwana ucio na kono morio ri mangiuga uyu eherio uria marathie kuona mwana uria ri arehwo na ni uru muno kuima mutumia ucio giteo ona iko muthuri ucio ni agite mwana na kuunja ri tondu to nginya ati andu tia Kristiano na mundu akorwo ringiekite uguo aciari kwe ikinya tariu ni kunyarara mucii uyu wa muthuri uyu wa mwana wao na makanyarara mutumia uyu uhiketio makaruga tari ngerwa makatagarara mutumia ucio na ni kumuima giteo tondu ni abatie guteo hindi ria egwake na ngiko ni kwiyuriria ri kana ni kuga undu ri we niwe wina right ya kuthira legal means kuthira okoni mande kurira makiugite no ikinyo ryo thari angienda kuoya ria kwenda kumenya uhoro wa mwana uria no ti aciari matuike oneo meguka na njira ngwe nita kugucia uria nita ku advocate mwana wao athi na mbere na ukigea na kwagana tondu marathi ukigira cia mwana ucio wakigea na kuuja niguo na nigucoka heo Reverend Gatia nigetha ni ndaigua kana point njega ya ati mundu wa gatatu kiiko-ini kana aciari kana ona ciana uria ikumenyerwo nigetha itigaithukie ngwataniro no ngioka hariwe wa Mũnga he mundu turirie wa kuria Kabatini atwira atiriri mutumia wa mbere ni akuire na ni yo wera kairitu kanini kena miaka minini na ni maikarania no ni kwagia na thina tondu muthuri wake rihi na ciana tuge na ciana na miikaranĩrie yo ni yarehe thina na mwiritu muhiki hau naho atia ni koroneka mathina macio muno na riria muthuri watigwo kana ona mutumia ndwana tumia ni maituikaga matikirerika no ndo ria kuri ni atiriri ni wega kwirora miaka yaku na miaka iria yoria urenda kuikia tondu ungiraga kurora hau ni uri gwa kigeranio oete uthio gakoya gacau gacau karatengera atingihota gutwarana na ndegwa nguru ndegwa nguru yendaga ũrithimu nguru ndegwa nguru etige kunengerwo kiria etige guthie njau rũru-inĩ rwa njau kuoya njau oya mũndũ wa ihĩndĩ rĩaku kĩndũ kĩrĩa mũndũ akĩkaga no ũkĩgarũrire hanini ũgĩcoke thĩ hanini no ningĩ ti ũgĩthiĩ ũgakore kairĩtu gakwa gegwĩtwo Fancy mũthee nĩ gegũgũtengeria ta ũkoragĩre Mr. Mũnga eigĩrĩire Fancy mũndũ wĩna mĩaka 70 kate kũũma kate gũtengera ona hũrĩre ngorobara ane kakari karĩa getagwo ka Volkswagen agaragia gutindikwo gakahora kirima iguru kate kora kirima iguru anaguate pasta mwenda toini wa Mũnga kongerera ri orocio wa kuikia ringi mutumia ngwiciria niguo araria mutumia ringi arikia muthuri kana mutumia arikia kuhuruka nena ciana na ringi ni mundu muniaraniaru ndireciria abatie gwetha
o mundu weji yake no ni undu wa ringi ugakora ringi mundu ena mbeca ri kaingi iritu ni makiuragira matiuragia maugaga ni uko mbeca ciekua ri ni na thina ni nguthie ni nguikana ciana no riu au umenye mutungatiri thina uria ukuingira ni munene muno tondu waingiria nginya ciana ciaku magerio-ini tondu irerora kairitu gaka ikamenyaga atirahonio ni muthee na tondu ti mami witu tuciarite ni tuguteithiriria muthee wira ukoraga one kuu no mucabaga inyuothe nawe e comfortable tondu ni arathukia mwana uyu agiukire ni mbeca kana ni gukiona ni agia na mucii mwega riu ona athie au tondu ni njiguire cio ni mutungatiri ukwaragia ona ngitia inge maitho mutumia we guikara oro guku na gukorwo agithie na mbere na muturire wake na njira njega tondu imwana iria riu irari kuo riu ni ciagia na wiathi na riu kou ni mugiro to mandiko ma Ngai maroiga ndukanaguurie nyukwa nguo mutumia mamu wa baba wanyu okay ni ndanyita haria ukire mutumia baba wanyu ndukanae kumuguuria nguo wanyita na riu ndanambiririo mothe kumuguuria amuguuririe ithe aho uguo na atari ho ndiraigua thithi no mandiko ni moigite ndukanae kuguuria mutumia wa baba wanyu nguo kana ahikio ena miaka 20 nawe wina miaka 20 eke atuike mutumia wa thoguo thank you muno na Reverend ngwiciria ona itagutwarite kiuria kiria ngukuhariirie ni undu wakio ri ni ndona age limit basi ikire na thina age kuhikania tarudi no ugiria kuhikio ri mundu wina miaka 50 kana ai andu aria mahikanagia mena matiganite mathina maria ma experience yaga ni mariku kiu ni kihumo kingi gia thina tondu mwiciriria wa andu acio ri ni utiganite munena kunene maundu muonere wa uria uyu mwiritu munini na uria muthuri uria arona maundu matingiona njira imwe kiria uyu arenda uria tikio arenda uyu akienda gutwarwo rwimbo uria arenda maundu mangi magwaka maundu no age difference no ikurehe thina na tugicoka hau cio utigitwo akienda kuhikania okorwe na ciana kana ni nini kana ni nene ni wega ahariririe ciana ciake wega ndakarehe mundu matangihota guikarania na ciana ciake kana utakota kumurerera ciana kana megukinya handu mahitanie na maganire gitio oguo uyu muthuri utigitwo atanahikania o ihinda na ciana ciake acirere na aciaririe na hindi ria agatua kuhikania areke mamenye ni ararehe mamu wao ungi ama prepare wega kihiko-ini ni maguo ni kurega maigia baba ndukuhikia uria no basagurira ithe maigia aca ciana ici ri ingirega mutumia ona muthuri ni amwendire kungithia atia gusagurira matingicagurira ithe na nikio ari wega ri kumahaririria nigetha makiingira kihiko akiingiria mundu ungi thiini wa mucii ucio ri akorwo ciana ni cioi ni kuhikania ni cioi na ni cingiranite kuri andu matiganaga mundu atigagwo na gukagia na transition njega na ona mutumia ucio mucii ucio gukonekaga tarwe owe wari kuo ciana ni ciamwe mukirire muthuri ni amwamukirire nake ni amukirire ciana iria akorire na ndaci tritaga ta itari ciake tondu ni kwari na kuharirika kwega niguo matanahikania he muthuri uririe kiuria na njiguire ta kumenyire oiga atiriri ati ng'ombe etagwo githua ndikaharurukagia ruru-ini ri ona iria amba gukamirwo mucii ta tuthatha urire tondu muthuri ucio ndiaria iko riu akiuga uguo arauga abicite uhoro na mutumia no tukibase thiini wa kihiko ri tutienda gukibase ati ni one way it's a two way uguo oko ni ng'ombe ri cigitwo ciothe o yothe ni rabatara gukorwo igithie o yothe ndugutio te kuma na ucio wothe kuma itha ni muthuri urauma agithie weru ucio kana ruru ni agitigwa kamo o toni wa ukiwa ng'ombe ndigithiaga ruru agithie kuria ringi itakamitwo ndigagithie gwikamirwo na kuu ruru-ini uguo ni kuga in short ekuhuthagira kuga atiriri mutumia ni arabatara gutigirira kumenya muthuri wake kiria giothe arenda ta muthuri na noguo tukwaritie yumo point ira tukwaritie atiriri muthuri ndarabatara
kuria timia wonaga kaingi muno ni uhoro wa mwiri ni maraurira muno ni maraurega ona ni ukora mutumia ni areterera to muthuri uke muno agataima tu akome hindi arikoma arithia cemete oriri ahuruke acoka ningi ciana igithie cukuru okirage ihenya ona athie metha-ini nigetha gutigakinya handu ati ni ekwaririo no gakiriganirwo atiriri muthuri ri uria obitwo ni Ngai ndobitwo ati ari wa guikara ati atangikorwo ena thina wa mwiri no muthuri enomo ena right ona mutumia uria obitwo ena right ya kuingiria mabata ma mwiri agithie mawira-ini mau ruru-ini ruu ukiugaga okay ungirakiria tiri ha wa bunga muthuri wakwa ni muriimira muno na ndi aremirwo ni irio icio mukugaga niga ni aremirwo ni sex njike atia na ndi munogu muno nie ngeretie kumwenda ni aremete riu ri na ni nemetwo ni gukiririria ri gwika atia na ndendaga ngwataniro ni aregire biu na no maundu macio ni mundu menamo maundu ni maingi muno na he kihumo kia muthuri uyu kwambiriria kuriaga mira ni toguo araigua uyu urecokia koiga ati ng'ombe yatumwo ruru itari ngame na icio ni ngwiciria niturai nayo ringi uria muthuri ringi amenyeraga gwitia irio agakinoga anoga akamenya riu nie ndiriaga mira ituma mundu aikare tatari toro ndakoragwo akirelax ona hanini na koguo maundu macio ma kwiciria ma mwiri na magwiciria oro wa thuti cia mwiri ni maninagwo ni hinya ucio wa guikara mundu atari toro na meciria matarelaxete ni mutumia ucio inge mu advise wega ni wega gwiciria uhoro wa kurugira muthuri we irio cia kanua kega kwaria kanua kega gakirite kuhe gucokia muthuri na mucii na ndeto njega ndeto ciina uigiririki tondu athuri aingi aria makoragwo maremetwo ni oro ucio wa sex kuremwo ni ciugo tondu na ringi riria mwi thiini wa wira-ini ucio ni rio urerwo wina thiri wene wambe uigirire thiri hau ukarĩwo ucoke uthie na mbere na wira waku muthuri ringi ni onekaga ringi tatateithagia muno hindi ria arerutaniria gukinyeria kuingia meririria macio niguo aramwira ni ukona uria wirutaniirie haha na ndwikaga ona ciugo iria mundu eragwo hindi ya ngwataniro nicio itumaga ahote guthie na mbere kana remwo ni guthie na mbere koguo mutumia wagĩrĩirwo nĩ gũcokia mũthuri wake na ciugo njega ciugo cia kũmuonia nĩ icokerete na ciugo cia kũmuonia no ende mathiĩ na mbere ti kũremwo angĩremwo gũtirĩ mũndũrũme wĩ gũkũ thĩ ũngĩremwo nĩ kiugo kĩu gĩtagwo ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia gũtirĩ mũndũ ũngĩremwo kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ aremwo nĩ kĩĩ kĩu wamwĩra nĩ ciugo irĩkũ icio wamũtũngia na nĩguo anake itũma marĩire mĩra ĩno nĩ ciugo irĩkũ icio wamũtũngia nĩ kĩĩ wamwĩka acio maranano nĩ mekũkĩenda gũkĩarĩrio merwo nĩ affectaga maũndũ macio na njĩra nene mũno na nĩ kũrĩ ma-affectagwo magakorwo mahana rĩu ningĩ tarĩ kunyua manyuĩte ndawa cia gũtũma mahote wĩra ũcio na njĩra nene ũguo i-affectaga na njĩra itiganĩte no rĩu ũyũ wĩna mũthuri wĩna mũthuri wake no nginya gũkorwo nĩ ciugo cia mũingatire na nĩagĩrĩirwo nĩ kũmwarĩria ciugo cia kũmũcokia ciugo ciĩna thayũ na kũmuonia sorry nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na mũtũrĩre wothe mũno thank you na mahote gũthiĩ na mbere rĩu rĩ Pastor Ngatia rĩ ngoria atĩrĩrĩ tondũ anake itũ nĩguo makĩgĩire maũndũ maya nĩguo gũthũkire rĩ niĩ kiugo kĩrĩa ũkũmera nĩ kĩrĩkũ nĩguo andũ marĩire mĩraa nĩguo anake itũ meingĩririe ndawa-inĩ nĩguo hinya wa ũthirire kiugo gĩaku kĩgiĩ ndeto ĩno kĩhana atĩa no njĩre anake aitũ maũndũ mothe nĩ metĩkĩrie no ti maũndũ mothe me kĩguni nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga ũndũ wothe ũrĩa mũndũ areka no ukorwo ni mwitikirie gwekwo no urore kana ni urakũhe kĩguni angĩkorwo ndũrĩ na kĩguni gĩa gũtũma mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere tigana naguo nigetha ũikare na njĩra iria ciagĩrĩire ũthure maũndũ marĩa mekũrehe baita thĩinĩ wa mũtũrĩre waku onokorwo maũndũ macio nĩ metĩkĩrie na indo icio nĩ njĩtĩkĩrie imwe na nĩ irakũrehera thĩna tigana nacio
kiria no gukorwo ni gwitikirie no gitire na kiguni ogwo ingira na kiaria mara twirorera na aria maratuthikiriria metikire gwika maundu maria mena kiguni maundu maria mena bata ma muturire wao niguo ngwicia tugucokera riri tukugira riu ningi ndereti haria tukumitigiriire to ngwiciria mwiroreri witu ni twagikorwo tumutaririe na tugicokia ciuria ciothe ngwiciria cia thimu ciothe twakorwo twarikia gugicokia no he kiuria he undu twigweteirwo haria uhoro wa mundu wa gatatu kuingirira mucii nikio gitumi kinene muno ni ngwiciria nikio tugutiriha nakio kuingirira kehiko kuingirira mucii wa muthuri na mutumia uyu ukaigwa tari mamu wanyu kana baba wanyu kana andu a muciaranirwo ni marehe thigithigi thiini wa mucii na ndeto ino ni ngwenda twarie thutha wa ndagika ta cigana ona tondu ni njui mathaa maitu no magithiite ukwenda kuga atia aciari maguo ni guikara na andu aya atia tondu kwina mathina maingi muno nyonete ndumiriri-ini andu makiuga twahithanirie ni undu wa mamu wao twahithanirie ni undu wa uguo maruta macio undu ucio ni moru muno reke ngwire kihiko ni gya bata muno na ndakwira maundu mothe maumaga kihiko-ini family ni iciarite maundu maria mothe me thiini wa thino turona athamaki na atongoria arĩa maratongoria ahunjia marahunjia maumite thiini wa family uguo family nio root ya maundu maria makoragwo me thiini wa thi na family ikoragwo iri andu eri muthuri na mutumia na aciari matire thiini wa family tondu aciari nao mena mucii wao either ni mahotirwo kana makihota matire na right ya kuingirira na yo ni tuguthomete mandiko tukigweta ona gotina thona tugie atiri mwanake ni agatiga nyina manyitane na mutumia wake mathondeke mucii uguo gutire mundu ginya muhunjia uri onyitithanagia hithuri na mutumia ndani na right tigakorirwo ni kumatara matara kana kumariria ndani na right oro nake ya guthie mwena uyu kana uyu thiini wa family marikia kumanyitithania andu acio ru matuika kindu giki okorwo uri maragiria me kindu giki no tiugetaga uyu kando kana uyu kando kana kabivo mwe ukautua uri atari moru makiria andu acio ni metikaniria na tuatuka kindu kimwe uguo gutiri mundu ubatie kuingirira kihiko kiu either ni mwana hau ni otoroga ginya ciana iria cia ciarwo na hau ni uraigua Reverend Gatia akiuga ciana ni icokaga igathie taru kuria ciari me guku ciana cio cia Canada cia America matigetwo ru mari ona matitomagirwo ona ki ona mugo matira mundu wi hau uguo ri ciana ici turagia tukimenyaga ni kehera taru miaka ya andu maikinye miaka 60 70 80 ri utiri mwana okoragwo ho tigana ringi makigia no hoti magakiuga atiriri ringi magauga nitugwetha kamwe gakugira gatari na tie ingeri marenda tu twatari riu ni turatiganwa na tu uguo no wega mundu amenya ati mutumia uyu ri no we tugathie nake na reke ngwire ginya ona mathiko-ini ona andu marikia kuhuruka wonaga muthuri athikoro hamwe na mutumia injo tini kuga kihiko ginya ona andu marikia gukua ona haria magathikwo mathikagwo ro hamwe uguo kuhikania ni kubatie gwikirirwo na gutibatie kurehwo aciari ati muthuri mamu anyu no ri kwiraga shopping yo gwika mbe acigana mucii ati baba anyu no ri kwiraga mutumia ucio ndubatie kumugurira nguo ati ndubatie kumunengera ngari iyo nona ringira na ngari ragura ngari ati mamu anyu ugage ati no gurire no unengera mutumia ku ngari ni ngerie maguru gicagi no mutumia niwe waku ugu korwo wina igiri mutumia no ubati gukorwo nayo okorwo ni weciria ukagurira mamu anyu ri ne thutha-ini but kihiko ni kibati gwikirirwo na githondekwo nigetha nacio ciana icio ikure ciina gitio na gikeno na cikahota gwaka kihiko kiao every tondu ni gwenda wario na wende toyo ya muciari aguo ni kureka andu aguo ni kuherania na njira hana atia tondu gukiri na mahia maraingira muno na andu makaitania muno otogo mutungatiria roiga mwanake ni agatiga ithe na nyina na koguo mundu wothe uroka wa gatatu ndagirirwo guka kuthukia giki muraka mwagirirwo gwaka ona hindi ya mwahitania mutanathie he mundu wa gatatu mwagirirwo kwamba kurora njira ciothe iria mungihuthira cia kunina thina uria wikuo tondu thina ucio woka that conflict when you contributed mwena waku na niĩ nĩ contributed na mwena wakwa tũngĩthi kũrĩ aciari aku meko
mekurugama na mwana wao tungithie kuri aciari akwa mekurugama na mwanake wao oguo mundu wa gatatu agirirwo guka hindi iria gwakinya inyue maundu maria maramuthenia ni marema pio mugeretie njira ciothe inyueri kumasolve ikarema oguo nikio mweta mundu wa gatatu aciari ni matio na waciari nao matie iko cia ciana ciao niguo na maciehererie moko nigetha ihote guthie na mbere gitio kiu kiao giture niguo ni ndirenda gukwira andu guku ndi marenda ndeto iria tugwetire ya irio ri ni anga nicio ciuria theri na mathaa maitu ndi magithira ngwiciria ni turibanga muthenya tukirore ciuria nyingi muno ciumanite na utharia na uria andu magite kwihokeka thiini wa mucii na ii wa munga ni ngwenda tukioe ciugo citu cia mwico nderwo ni mwerekeri wakwa ru mathaa maitu ni mathie marikiriire niguo ni kwamba njokie ngatho tondu wa mwiroreri wa Kameme TV na njuge atiriri ahoro wa ciari ta riu ningiaria ni tutire na mwana hau mwana uria twitaga mwana ena miaka 40 riu uria twitaga mwana 40 ena miaka 40 ni ara celebrate miaka 40 July wina mwana wa miaka 40 na miaka 40 etagwo Njoroge ni mwanake ario kindu kimwe njugaga tuikare maisha maitu na munga mwatigirwo hau mwacokire life ria tutu mwana na kairetu haleluya nao maikare maisha mao tutingirira uria twariraga riria ndahuragwo kana riria nderagwo cigo iria ngwira kana iria nderaga muthuri wakwa tucoka riu ninge tuikare muturire-ini wa mwanake wakwa na mutumia wake magicokaniria ngaturagwo ati ni acokerio kana ni mararaniria ni matikeanie ndoro yao ona magakinya hau tukinyite maikare muturire wao kiu nikio ingienda kwira aciari meherere ciana ikure ciana itigimaraga ungicikarira hau ati mutumia urorage muruguo gwakituka koiga uria na thutha hana tahuritwo bathi ni kugucio tawe atagucanagia ni kurabataranio mweherere ona ndakohiga na hindi angiohiga akionaga nyina thaa ciothe ni aroka kumuria ni uri ndwirega kuria ndirona uhijite anga ndwirega atia anga ndirona ki reke mahinjanie na manoranie reke gwaku moka gucerera ta mami wao nigetha wi gatagati-ini kau ukugia ndugu na muiritu waku uria ureheirwo ni mwanake ucio ote kumuteithia uria guikara na muruguo mwi ndugu riu tondu mutiraingiranirira na ni ukota kwariria muruguo nake tondu no urore umwone umwire ona muiritu ndirona agicenjia niki umwikite no uhote kumuhanda wi haraihu na ni kota ukwira tutiraiguithania ndondo wake na kenana ni kota kumuteithia no mungiikara muturire-ini wa ciana icio cianyu we ugutuika we me muciari toguo mutungatiri oigire urikoragwo wi mwena wa mwana waku ukona ni kuhithinia arathinio no we ndungiona we agithinania na mathano otare tukoretwo tukiuga me kiondo kimwe matia gukongorania na tugigakinyirirwo nie na munga ni gukinya kwaga kurania kiurio oro giothe kana kugambanirira ri ni turagite tunyungu twa mithemba mingi koguo no reke tumahe chance ya gwithegea mambe mamenyane marikia kumenyana riu mokite na ni megukorwo mena mucii mwega niguo ona tukimateithagia na ciugo Egio muno ni ciugo cia goro muno twako tukigana na inyue na Ngai witu ni amuteithitie na ugi wa magegania ndemenya mundu wothe utwaranite na ithui kana watwarana na ithui ndangiaga kiugo aigua na nigukenda kuigua Pastor Ngati agituhe ciugo ciake cia muthia ru tukirikiriria nigetha tukiugire eroreri aitu uhoro nigoda gucokia ngatho kuri mwiroreri wa Kameme TV na njuge tukirikiriria ona tukiaria ndeto icio cia aciari mundu ni ateithie murata wake na mwendwa wake kwao we wirutanirie guteithia muthuri waku kwanyu nake muthuri erutanirie guteithia mutumia wake kwao na nigetha amukirwo ta mwana na mundu wa muci ucio na njoke ndimere gutire kihiko gitangirugama andu mangika maundu maria magiriire niguo
Ngai nĩ ateithagia andũ makarugamia kĩhiko, makahona ngoro, Yes. magatĩana, makendana, na magathiĩ na mbere marĩ arathime. Tondũ hau hena ũrũmwe wa mũthemba ũcio, nĩho Ngai athaga kĩrathimo na muoyo ũrĩa ũtathiraga. Ngai aromarathima. Amen. Na ndĩkĩũĩ atĩ ona Pastor Irene haha nja nĩ arathikĩrĩria ũhoro ũcio mena Pastor Faith. Nĩ arathikĩrĩria ndeto icio. Ngatho nyingĩ mũno nawe Pastor Godfrey Migwi. Ciugo cia mũthia tũgĩtiriha. Ciugo iria ingiuga nĩ atĩ kũhika na kũhikania nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Na reke ngwĩre loneliness nĩ ũndũ nĩ ta mũrimũ, na ũngĩũria andũ arĩa merũnĩrĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio wa gũkorwo merũnĩrĩ nĩ maiguaga he kĩndũ kĩraga kũringana na ũrĩa Ngai ombĩte mũndũ. Nake mũndũ nake ũgĩte na mũtumia rĩ nĩ amenye nĩ agĩte na kĩndũ gĩa bata na kĩa goro. Na ũrĩa niĩ ingiuga ciugo cia mũico tu nĩ atĩ ũrĩa wakora mũndũ ũkĩmũhikia tigĩrĩra mũndũ ũcio nĩ acenjia. Ũrĩa wamũhikia geria tu ũcenjie. Wĩ mũthuri cenjia mũtumia waku, wĩ mũtumia cenjia mũthuri waku, tondũ kĩhiko ona tigane andũ matindaga atumia kaingĩ maugaga atĩ tũrarũĩrĩra equality. Ngai ndombĩte andũ matarĩ equal, andũ othe nĩ equal. Mũthuri na mũtumia makoragwo me equal thĩinĩ wa maitho ma Ngai, ithuothe tũkoragwo twĩ equal, na nĩkĩo kwĩrwo gũtirĩ Mũyahudi, Mũyunani kana mũtumia. Kaingĩ atumia nĩo meheragia magatua ta matarĩ equal na mũthuri, but we are all equal. No mũndũ nĩ abatiĩ gũtigĩrĩra atĩ mũthuri ũyũ wakwa rĩ nĩ ngũmũthondeka. Tarĩu tũcio kuga nyuaga mĩrarĩ, ũhũthagĩra mĩrarĩ, angĩmwarĩria wega no ahote gũtiga o toguo twerwo nĩ mũhunjia. Angĩmwarĩria wega, na nĩ njũĩ mũtumia no akorwo na ruo rũingĩ mũno tondũ rĩngĩ mũruki ũcio nĩ ũmũthũkagia, no gũtirĩ mũndũ ũtangĩcenjia. Tondũ kanua nĩ kahũthĩkaga mũno maita maingĩ. Na kana thũkia nginya mĩciĩ na njohi ta icio. Rĩngĩ mũndũ ũkae mũrĩu ũkaigua ningĩ aroka atĩ gũkwarĩria gĩkwĩra atĩ nĩ ndĩrenda kĩna, no ũkaigua mũruki ũcio rĩngĩ nĩ wa kũhota. No mũndũ ũcio rĩ angĩarĩrio rĩngĩ agĩtwarwo kũrĩ atarani, kana we onawe mũtumia mũikarie thĩ mwĩre niĩ mũruki ũyũ nĩ njiugaga ũkĩndehera thĩna rĩ, mũndũ ũcio okorwo nĩ arenda gũtũria kĩhiko gĩake no acenjie na no agarũrũke. Nĩguo thank you mũno na ngwĩciria nĩ twagĩa na ihinda rĩega rĩa mathaa merĩ ma gũtara mĩciĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra itũ ya kwĩbanga mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ tweruta maũndũ maingĩ. Nĩ wega angĩkorwo nĩ wathikĩrĩria ũkĩgune mũndũ ũrĩa ũngĩ na gũkĩgayana nake ũngĩ ũcio tokorwo tũkĩgaĩrwo nĩ ndungata cia Ngai, Reverend Gatia, Pastor Monica Mũnga na Pastor Godfrey Migwi, na ngagĩkena mũno na inyuĩ ngamũcokeria ngatho nyingĩ nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ndĩmwĩta rĩngĩ haha nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia rũrĩrĩ rwitũ na njĩra ta ĩyo. Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa kwenda Kameme TV na kwenda tabarĩra ya kwĩbanga nginya mũthenya wa Kiumia. Ngai aroiga bũrũri ũyũ witũ wĩna thayũ na gũtikagĩe ũmwe witũ ũkũrwo nĩ hinya. Ngai amũrathime na nĩ ndĩmwendete. Njĩtagwo Mũthoni wa Gacuri, nĩ tũgakĩonana mũthenya wa Kiumia.